Teacher Alice naona kwa pale. Hawa wengine wote wakae kando. Nani? Boss hawa. Hebu pia hawa wanasimama watoke kando. Hawa wote rudi nyuma. Turudi nyuma. Basi naona nilikuwa naomba tafadhali kama noke kwa bia haria atakuja mabesi ndio toke mugaidagia ni wega anaanza hapa si ndio na tunaomba tupatie kama na nafasi kidogo ndio hiyo karibu sana gavana wapi makofi ya gavana wetu ndio hiyo Asante. Radio hiyo. Wacha nione wale wako nyuma ya gavana wetu mikono dunia hiyo. Asante sana, nataka nirike mchungaji. Nenda kunaingira mtungatiri nigetha atuhingurire karibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Andũ amũga mũrĩega. Nĩ mwendete gavana wanyu.
mwoka huo murega ni mwenete gavana wanyu uyu haha kira mutonya mumuigeire ri murutani oka niwe uyu riu. Thank you. Bila break ndoka haha nie nigetha tuhoe Ngai nigetha tuhingure mucemani witu na mahoya ni tondu aria Ngai etongoreirie matihotagwo na tondu na gavana witu no muhoi Ngai ri ndimuonaga o kiumia kanitha-ini. Inyuĩ mũmonaga kanitha-ini o kiumia mutikireke tuhoe nigetha Ngai amwe hinya. Ithe witũ mwega na mũigua tha nĩ twagucokeria ngatho mahinda ma mahwainĩ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ watũheire gavana witũ Kimani Wamatangi ũrĩa ũrutaga wĩra atekũnoga ũtukũ na mũthenya agĩciria ũrĩa egũtungata andũ a Kiambu. Ngai witũ amatu-inĩ twakũhoya mũhe hinya ona mũhe ũhoti. Mĩrimũ Ngai witũ amatu-inĩ nĩyo twamwehereria mahinda-inĩ maya na nigetha Ngai witũ amatu-inĩ hingo ciothe mĩaka ĩno mũhete ahote gũtungata andũ a Kiambu nĩ tondũ Ngai witũ amatu-inĩ nĩwe wamũheire wĩra ũcio. Nĩ tũĩ mũthamaki ndoimaga gũkũ thĩ oimaga guoya igũrũ kwenda-inĩ gwa guoko gwaku Ngai kĩmũheage hinya mũtongoragie. Ngai witũ amatu-inĩ na rĩrĩa thũ ciamũkĩrĩra ũkamũheaga ũgitĩri na ũkamũrigicagĩria. Mũhithage rungu rwa ithagu rĩaku Ngai witũ amatu-inĩ o kũrĩa thũ itangĩmuona. Koragwo nake mahinda-inĩ me mothe na ũkamũnyitaga guoko hamwe na bamĩrĩ yake na ũgitĩri waku Ngai witũ amatu-inĩ ũtangĩarwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ nĩwe twamwĩtĩria mahinda maya. Twagĩkũhoya Ngai witũ amatu-inĩ tũkĩambĩrĩria mũcemanio ũyũ wambanĩrĩria hamwe na ithuĩ ona rĩrĩa tũrĩkinya hĩndĩ ya kũrĩkia tũrĩrĩkanĩria twĩ hamwe. Nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya ona ningĩ tũtwahokia ngatho. Hũrĩrai Wamatangi rũhĩ. Thank you very much. Tutikihurira mutungatiri rohi ni wega uguo tumbige makofi mazuri na tondu tutikwenda gute mahinda mungirora ni thaa 11 rorete si ndio kiangalia siniki saa 11 inaelekea na tutikwenda kumuiga niguo nataka nipatie kuna wale wazee na wamama no jage kumahe mahe mahinda gutiri no maheo kanyamu ni gavana ithe ti wega ni mukunjitekeria guo tondu wona mahe tukuhuthira ndagika ingi ta 30 na nyinyi mnasema mumechoka na mumekaa githe tiguo lakini mlikuwa mmegoja gavana si ndio? Nitukwenda kuhoya muno nigetha negere DJ ndigetha wiharirie oro riu no ni wega kuga ni ati ndenda kunengera DJ gavana getha tumwiche wona twarikia kumwicha nigetha lakini nilikuwa naomba all the MCAs wako hapa watu wengine wote warudi nyuma tafadhalini. Usiesi naomba utusaidie hao wote ni MCAs hawa wako nyuma wote warudi kule mwisho tafadhali. Mechekere gucoka kuria thutha othe utaonyeshwa MCA ni akina nani hawa watu wengine wote tafadhali ndio turudi nyuma alafu ndio tuendelee na program kwa sababu naona tunajiandaa getha maundu mothe makorwo mesa. Ndenda kuneana mic nigetha negere gavana wona roho ndio hiyo wachichukua mikono juu tukaribisha gavana. Oya hiyo umechukua mikono juu. Wewe fanya hivyo baraka inatoka wapi ndio hiyo leta kwake ndio hiyo. DJ nipatie hiyo hivyo. Okay. DJ kidogo DJ. Tukwendaga kugweta nindera gavana atumia aria maina na athuri the matiina wega haha. Lisi yao ni maandĩkĩirwo meharia nĩnjũĩ mefunga bango ithe tiguo. Iko sawa? Thank you. Tukaribishe gavana na makofi. Wapi makofi ndio hiyo. Thank you mono. Andũ mũgoka mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩtĩkĩrai kũgeithĩka ũguo tambũrũkie guoko harĩa mũndũ arĩ mwĩtĩkĩre tũgeithanie ũguo. Asanteni. Thĩtuwega tũthiĩ na ihenya nĩgetha tũthare mathaa nĩkĩo ndahoya kamerwo arĩ niĩ njuge o kiugo kĩmwe tu kana igĩrĩ tũcoke mũthuri wĩ harĩa mũnene wa andũ aitũ assembly amagwete tu marĩtwo hatarĩ mũndũ ũkwaria mũndũ atũngiuga era andũ hai no mweshimiwa githĩ tiguo
kiugo gĩkĩ nĩgetha ora mũndũ ekuĩre kĩrĩa gĩtũrehire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ andũ mũndũ oya kĩrĩa arenda tũrekereria andũ aitũ mainũka githĩ ti wega andũ aitũ nĩ ũndũ mwega mũrĩ okuo atĩ nĩ mwainĩrwo nĩ acio nderwo maina atumia nĩ maina wega gavana ige magũrĩrwo gacagi ona mathiĩ marĩ andũ akenu rĩu ndũkĩrehe kanyamũ kanio thĩ maima andũ 21 haya mwĩre oke haha rehe kĩrĩa ũramanengera tũramanengera rehe ihenya na ihenya kuja mama maharakishe haya ekũrĩa kũmatongoretie acio maitũ ũkai kamũrigo kanyu mũthiĩ harĩa haya mũthiĩ okay haya sasa haya aimaho wacha akuje haya sawa thimuthi muvangane na hau munywe gacai hata kama alikuwa wacha ende hata anaiko kana no waigire athuri matingeina githĩ ona tomaine nĩ mũkwenda tũmũinĩrĩrwo athuri haha rũkwĩtwo nĩ wa matangi kwanza nyambĩrĩria rĩni kana twambe tũmũhe fertilizer tũcoke tũrũine baadaye twambĩrĩrie na rwĩmbo kana twambĩrĩrie na fertilizer matigane mathaa tigane ithaa wachana na wamama wakae tigane ithaa no nĩ kwanza nĩ ngĩarũkũithio mũthĩ no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wona ndoka no nginyagia ngamũgũithĩria rwĩmbo rũmwe rwega gatiguo rwakwa rwĩtagwo 10 bila breaks rĩu andũ aitũ nĩ tũrathiĩ wega